Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima-rĩ na mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakena
na tondu wi mwega Ngai ndahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini uthererie meciria makwa ona uhuthirie murigo uria matitikanĩtie. Huthiria ngoro ĩno yakwa Ngai kigongona kia maundu maria mangikorwo igithugunda. Huthiria rurimi rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rurimi rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo ũkuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na ndũkanareke roho wa ũũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani. Ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ndambararia moko makwa na igũrũ, njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii, no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake. Igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani, tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ, ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ. No Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo. Arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra na mahoya, ndũkareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ndũkareke inyitwo mĩgwate nĩ Saitani. Ngai wakwa, mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndũkae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndũkae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie.
Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru, ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio, meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio, no we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka, ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu, we wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we, muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ, muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra, nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe nani. Thĩ ĩngĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengiũ. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10, ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia, ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra, ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanirie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa, ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani.
gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Afilipi 4:6 ekuga atiriri tigagai gwetanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na area niyo Our Mother Church ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamagaithirio hoti wa Ngai ndamagaithiria hinya wa Ngai ndamagaithirio thĩnjĩri wa Ngai na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ukai tuhoe Ngai mutura muoyo ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tutangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera niwe twanengera cira witũ niwe twanengera maũndũ maitũ niwe twanengera mawĩra maitũ niwe twanengera mĩciĩ itũ Jehova mũthamaki wa thamaki maithori maitũ niwe twanengera ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe hinya witũ ũkuma harĩwe nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho murorirora kigongona giki amundu ambire kigongona haha wena itherũ ulikuwa na makusudio na malengo mfalme malengo yako na makusudio yako na yatimie ni kwa sababu ya uwepo wako reke hinya waku ũtũre haha mwaki wa Roho Mũtheru ũtũra kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri Mwathani arogocwo Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie Mwathani arogocwo Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga andũ acio itumumu-rĩ yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona na oroho atũrathĩre amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai
ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩtũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono, na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Bishop John Githiri. Gukumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru, nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, nĩ ũhotanĩte mbara cia gũkũ mũhuro wa riũa, no kegocithia ũnene-inĩ waku. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Watwĩtĩkĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ matanakinyia mathaa maya, no we nĩwe ũĩ gĩtũmi. No ithuĩ Ngai nĩwe etĩkĩria tũkorwo twĩho, nĩ watũmenyerera, nĩ watũgitĩra, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera maũndũ manene. Na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtahotagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndeganĩte na mahinya na maroho mothe ma shaitani, na ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ndeganĩte na magongona mothe marĩa moimaga kusimu na marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa mataiguaga Ngai. Ithuĩ tũtungataga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũiguaga na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩndũ o gĩothe rĩrĩ nakĩo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa ngeregana na ũrutani wa ndaimono, ngerekereria ũrutani wa roho mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha andũ a Ngai maigue na mohorwo na mamenye Ngai ekuo na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Nĩ wega Ngai ũtũmenyithie, nĩ wega Ngai ũtũme tũkũmenye, nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ. Ti itherũ thĩ ĩno nĩ ĩrekereirio ruo, ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ rũnene, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ, no we wĩ Ngai. Tũgitĩre, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na mbara cia mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩrĩ kuo. Twĩ moko-inĩ maku, ũgitĩri waku nĩguo tũiganĩte, kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũiganĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, teithia tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Tume twĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ngai wakwa mwathani wakwa twĩ moko-inĩ maku, mũiyũro nĩ ũgĩte kuo, ruo nĩ rũgĩte kuo, mũthiro nĩ ũgĩte kuo, no andũ aku matirataũkwo na matiramenya. Andũ no kũhang'a marahang'a ũũ no ũrĩa ũngĩ. Andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no kũriũnga marariũnga ũũ no ũrĩa ũngĩ. No we wĩ Ngai, arĩa marĩ aku arĩa wĩthurĩire matitoragio nĩ mbara, arĩa wĩyamũrĩire matitoragio nĩ mbara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria na kũigua kuma kũrĩ we. Reke niĩ njagwo ho no we wonekane ho mwathani, tondũ niĩ ndĩrĩ o mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire nĩ gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ nĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ ngũkena nĩ ngũthikĩrĩria mũgambo waku, na andũ aya no megũthikĩrĩria mũgambo waku. Ithuothe twetereire kuma kũrĩ we mwathani, ithuothe twetereire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ithuothe twetereire kuma kũrĩ roho mũtheru wa Ngai, atũthomithie na atũrute maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka mahinda maya tũratũra mogwati na ma mũtino. Twĩ moko-inĩ maku roho mũtheru wa Ngai, tũrute nĩ tondũ we nĩwe mũrutani witũ, we nĩwe mũteithia witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe twĩhokete. Ũtũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa megũtũma tũkuhĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, na marĩa megũtũma tũkenie ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ, arĩ we Ngai witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ hamwe mũthamaki wa thamaki, tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgomanĩte no ũndũ tu wa rĩtwa rĩaku, nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ngĩambĩrĩria ĩtĩkĩra tu na ũnjiguĩrĩre tha, wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe naniĩ. Ngĩarĩria andũ aku mwathani, reke nĩ roho waku mũtheru gũkorwo akĩaria, na nĩguo gũkorwo akĩruta andũ aku. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnene wa ũtatũ mũtheru wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
wiho na wina thayo wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayo, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ wakwa. Thĩno na arata akwa matingĩnyendera maũndũ mega, no igũrũ rĩbangagĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria ũkorwo ũtarĩ woro-inĩ ĩyo, no igũrũ nĩ rĩgũthurĩte ũkorwo wĩ woro-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, no igũrũ nĩ rĩkũharĩrĩirie ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũcererwo, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũtĩre, no Ngai nĩ akũbangĩire na nĩ abangĩire gũkorwo ndĩho. Mwathani arogocwo. Thĩno nĩ iroka kũnũhwo, thĩno nĩ iroka kũninwo nĩ mwene yo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthara wĩ mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakwendera maũndũ mega. Mũndũ ũrakwendera maũndũ mega nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Thĩno onayo ndĩrakũbangĩra wega, ũmenye ĩkũbangĩire mbara, ĩkũbangĩire gũgũkĩrĩra, ĩkũbangĩire gũkũiguithia ũru ngoro, na ĩkũbangĩire gũkũnina. Korwo nĩ thĩno ĩrorio, ndingĩakorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Korwo nĩ thĩno ĩrorio hamwe na andũ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya
mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ na niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngagoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakenio nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ wĩhokeku wa Ngai, na ngakenio nĩ thayũ wa Ngai. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa Ngai witũ akoragwo atũharĩrĩirie niĩ nawe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, mũthenya ũkĩambĩrĩria na mũthenya ũkĩrĩkĩrĩra, na tũgakorwo tũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia niĩ na gũthura niĩ na kũnyamũra. Ngatua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa me ngumo. Ngatua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa me igweta. Ngainamĩrĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na ngainamĩrĩria Ngai ũrĩa thomaga kiugo gĩake gĩkandara, gĩkanjũhĩgia na ngakĩmenya mũno. Nĩ njũĩ tũtiĩrĩganĩte tondũ tũrakĩrĩ thĩinĩ wa weekend na rũcinĩ ndinaingĩra no Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na rĩu naguo nĩ ndakĩingĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha twaranĩrie mũgambo wa Ngai. Mathaa maitũ nĩ mega, ndikuga mathaa nĩ moru, mathaa maitũ nĩ mega mũno, no ndĩretĩkia Ngai nĩ tũgũthoma kiugo gĩake na tũhoe tũũrie rũtha, na nĩgetha tũcoke tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ, twĩrane, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha nawe wĩthagathage na niĩ ndĩthagathage nĩgetha tũigue kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũnene. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya. Twagũthaitha nĩ ũgũthaithĩka,
na twakũria kĩũria nĩ ũgũtũcokeria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya magomanĩte mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũigue mũgambo waku na nĩgetha tũmenyerere kiugo gĩaku, tũkũgoce na tũkwambararie mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Tũrute arĩwe no tũthomithie arĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩhokeku waku reke wonekane, tha ciaku reke cionekane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwambata
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ twĩ live gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩ itũũra rĩrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na rĩna wĩra mũritũ mũno, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ekũũruta hamwe na ithuĩ. We ũkoretwo ũhana atĩa weekend ĩrĩkĩtie kũhĩtũka? Nĩ ũkoretwo na thayũ wa Mwathani? Nĩ ũkoretwo na gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ nĩ ngoretwo na thayũ na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩ twatindire hamwe nawe tũgĩthoma kũrĩa njetha-inĩ, twĩna cũcũ wa kĩgongona, maitũ wa kĩgongona, na niĩ ndakĩrĩ o kũu, na andũ arĩa Ngai witũ agĩtwĩhokeire. Na Ngai amũrathime mũno mũno andũ arĩa othe twanyitanĩire nao mũthenya wa Sunday, na ndĩretĩkia ona mũthenya wa Friday no tũkanyitanĩra hamwe na inyuĩ, na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mũnene nĩ tondũ wa tha ciake. Ngamwĩra mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ, na nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũrĩa Ngai atũhete kũgerera thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, na ngakĩhoka Ngai maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega nĩ ũrĩa we wĩharĩrĩirie na ũrĩa niĩ ndĩharĩrĩirie. Mũthenya wa Sunday ndĩraigua makiuga sound, ndiũĩ nĩkĩ sound ĩreka, ndiũĩ kana nĩ na gũkũ kana nĩ na kũu mwena waku DJ, producer witũ DJ, nĩ mũkũnjĩra kana sound ĩyo nĩ njega, ndigakorwo nĩ mwana wanyu. Nĩ ũrĩa we wĩharĩrĩirie na ũrĩa niĩ. Okay, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ mwena waku Benedita, rora mwena waku nĩgetha ũmenye sound ũrĩa ĩhana. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte hamwe wega nawe na tũgakorwo tũthomete maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũthiĩte wega tũkinyĩte kũguũrĩrio 14, na nĩ ngwenda ũtanathiĩ mũno wambe ũcoke na thutha hani twambe tũcoke thĩinĩ wa thutha hanini. Kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20. Nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio Danieli, na tũkerana, Bwana asifiwe sana, na tũkorania na tũkohĩgania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no kaigua ũiganĩire nĩ tondũ wa ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai akoretwo agĩtũtũmĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai na agatũtaũrĩra maandĩko. Ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno itũ 14 harĩa kamũra-inĩ ka 14, tondũ nĩ tũgũcoka hau hanini, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na 15 na 16, tũtanaingĩra 17 nĩgetha tũrore kana Ngai witũ atũteithia hihi haha hatigarĩte no tũrĩkie na kiumia gĩkĩ, akorwo nĩ kwenda kwa Ngai, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Mahinda marĩa tũrathoma nĩ ũĩ nĩ tũthiaga na mbere na tũgacoka na thutha nĩgetha tũkaririkanania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkagĩra mũno na ũgathakara mũno na ũkaiguo mũno na ũkagacĩra mũno matũ-inĩ maitũ. Rĩu ũmũthĩ hĩndĩ ĩngĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na tũkĩigua na tũkĩũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkĩrana tũtige guoya, tumĩre wĩra-inĩ wa Ngai, tũtungate Ngai, arĩa me online, arĩa me magomano-inĩ ma njĩra, tũkĩrana tũtigetigĩre, tondũ ona wakorwo ũgĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũmwe atariĩ ta kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mwene mũgũnda agaikirie gĩthaka kana agaikirie mũgũnda, no gagĩtuĩka mũtĩ wĩna kĩguni mũno harĩ we ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩruru, ũhoro-inĩ wĩgiĩ matunda, na agunire nginya nyoni cia rĩera-inĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, na nginya onacio igĩaka itara thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũcio, tondũ wacokire kũneneha kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega,
tondu ithuothe nĩ tũnyitanĩire hau. Nĩ ndĩrakora comment nyingĩ cia andũ makiuga nĩ tũkwenda tũcokere thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩnyitithanio wega na kũguũrĩrio, na tondũ maũndũ macio mothe me YouTube-inĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egwathana tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na ũmũthĩ naguo no nyitĩte thimũ nyingĩ na ngakena mũno mũno nĩ tondũ andũ manyũmĩrĩirie na andũ manjĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya na andũ moririe ciũria na marecokeria na ũrĩa mũretagĩrĩra tiguo na ũrĩa andũ aingĩ marendaga kuona tiguo, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũgĩ no ũmenyo ũheanagwo nĩ Ngai, no taũku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩ wega kwaga waigua tũkiuga tũtinamagĩrĩra mĩhianano, ũguo nĩguo. Waigua ngiuga ndinamagĩrĩra mĩhianano, ũguo nĩguo kũrĩ. Ndinamagĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta kana arĩa marĩ ngumo, ndimainamagĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njũĩ ũhoro wake na Ngai wa kwĩrĩrwo nĩ mũndũ. Nĩ ndoimire rebo-inĩ ĩyo, rĩu ndĩ rebo-inĩ ya gwĩcarĩria Ngai, ndĩ rebo-inĩ ya kwĩmathĩria Ngai kiugo-inĩ gĩake. Nĩguo kũrĩ maũndũ ũtangĩmenya ũtarutĩtwo nĩ mũndũ, no mũndũ nĩ gũkũra akũraga na akagimara. Mũndũ ũrĩa wakorirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Philip, ũrĩa wetagwo Mo-Ethiopian eunuchs kana andũ arĩa matakimaraga, na atũrĩte bũrũri-inĩ wa mũthamaki wetagwo Kandake, mũndũ mũka warĩ mũrũrũ mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga roho wa Ngai ũkĩoya Philip ũkĩmũtwara harĩ mũndũ ũcio harĩa athomagĩra gĩkũnjo na harĩa athomagĩra kiugo kĩa Ngai. Nakĩo gĩkũnjo kiugo athomaga gĩatariĩ atĩa? Gĩkũnjo kiugo athomaga kĩoigaga atĩ akirire ta kagondu arĩ mbere ya mũkamũri guoya. Philip agĩkinya agĩthikĩrĩria kĩigua nĩ gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrathomwo, akĩmũria ũhoro ũcio ũrathoma nĩ ũkũũmenya wega. Akĩmũria ingĩkĩũmenya atĩa itatarĩirio nĩ mũndũ, tondũ arĩ rebo-inĩ ya gũtarĩrio nĩ mũndũ, arĩ rebo-inĩ ya kũrutwo nĩ mũndũ. No nĩ nyumĩte rebo-inĩ ya kũrutwo nĩ mũndũ, ngaingĩra rebo-inĩ ya kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Jesu Kristo ambire akĩruta arutwo ake tondũ aciarĩtwo ta mũndũ, akĩmaruta rũĩ, akĩmatigithũkania na rũĩ, na akĩmatigithũkania na ũtegi wa thamaki, akĩmatigithũkania na aciari ao, akĩmaruta makoragia ciũria iria ciothe mekwenda, na makoragia ũhoro wa maũndũ marĩa Jesu arutanire kĩng'ang'a-inĩ, na makamũragia ĩtatwĩre atĩrĩrĩ, tũiguire hana waria na ngerekano, woiga nona. Nake akamera njugire ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna, akĩmaruta ta mũndũ na akĩgĩa ndũgũ nao na agĩtigĩrĩra nĩ agĩa kĩrĩko nao, na akĩmera rĩu kumanagia rĩu ũrutani wa mũndũ ndwagĩthira, no arĩ mwathani. Na tondũ aciarĩtwo ta mũndũ, no nginya ingĩingĩranire nao ta andũ, nĩgetha ihinda rĩkinye amatigĩra mũmateithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega tume rebo-inĩ ya gũthikĩrĩria andũ, tondũ andũ no makũhĩngithie, andũ no makũgererie njĩra njũru, andũ no matũme ũingĩre irima, no ũngĩthikĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩingĩra irima. Ũngĩthikĩrĩria Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai matũraga mendanĩte nginya ona rĩu, gũtirĩ hĩndĩ mangĩkũhĩngithia njĩra. No ũngĩthikĩrĩria mũndũ, ona ũngĩthikĩrĩria ndini yanyu, ona ũngĩthikĩrĩria kanitha wanyu, ũrĩ wa Theophilus kana ũrĩ ũngĩ, wage gũthikĩrĩria Roho wa Ngai, no ũrĩhĩngwo. No ũngĩthikĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, ndangĩkũhĩnga na ndangĩkũhĩngĩca, na ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ, ũhoro sana wĩgiĩ ngwatanĩro yaku na Ngai na muoyo waku, ĩkũndũ ũkenie Ngai, ũgocithie Ngai, tondũ ũmenyete gwĩtuĩrĩria kĩrĩra ti ũndũ ũmwe na gũtuĩrĩrio kĩrĩra. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ũguo ciũria iria njũrĩtio mũthĩ nĩ njoketie, na maũndũ marĩa mothe njũrĩtio nĩ andũ nĩ manjũrĩtie na ngagĩcokia na ngagĩkenera Ngai mũno
na ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa twagĩtinda nao kũrĩa njetha-inĩ, ona arĩa tũrarĩ nao ira, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ona arĩa tũgakorwo nao rũciũ, no Thursday no twage gũkorwo twĩ hamwe nĩ ũndũ wa mahoya ma Friday na nĩ ũndũ wa meharĩrĩria macio. Ũguo rũciũ no tũingĩre rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, Thursday nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria ũndũ ũyũ na ũyũ ũngĩ na kũrelax wega nĩgetha roho wa Ngai onekane, tondũ wĩ mũnogu na wĩna fatigue Ngai witũ ndakwaragĩria. Ũguo nĩ wega tũmenye ũguo na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Hallelujah. Tarekei tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 harĩa kamũra-inĩ ka 20 na nĩ gũcoka twacoka na thutha hanini. Ũguo nĩ tũthomete kũguũrĩrio 9 na tũkamũhĩtũka, no nyende tũthome handũ hau nĩgetha twĩrane maũndũ merĩ matatũ na tũranie maũndũ merĩ matatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Bwana Yesu asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ kĩa Ngai na nĩ kiugo kĩega. Matũhũhũ tero ũcio mũriganĩtie, wakorwo wĩ handũ mwĩna mũndũ mũriganĩtie, no korwo nĩ cũcũ ũcio kana guka ũcio kana mũruti wa wĩra ũcio mũrutaga nake, ta mwĩre Ngai akũrathime na mũgeithie high five. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ. Ti gũthoma tũtathomete ũhoro wamo, ti kũigua tũtaiguĩte ũhoro wamo, no nĩ ngwenda tondũ nĩyoka reference gatagatĩ-inĩ ka mabuku marĩa tũthomete, na no tũthomete rĩandĩko rĩrĩ rĩa Ngai, twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ. Matũhũhũ wĩciragia monekaga kũ? Kaingĩ na kaingĩ matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ rĩrĩa arahenania. Matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ rĩrĩa aretua na ũthiĩ ũkĩandĩkaga handũ. Matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ rĩrĩa arahenania. Matũhũhũ nĩ monekaga harĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa areka atĩ ũngĩ, nĩgetha nyite kana twĩ hamwe. Rĩrĩa arahenania mũndũ nĩ akoragwo akĩaria matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũhũhũ nĩ monekaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũndũ akĩgeria kwĩ-prove we nĩ mwĩte na nĩ mũitĩrĩrie maguta. Matũhũhũ nĩ monekaga mũndũ akĩgeria kũ-prove we nĩ mwĩte na nĩ mũitĩrĩrie maguta. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũndũ arĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, mũndũ nĩ akoragwo na matũhũhũ, na ndĩrona nĩ mwacokia wega. Na rĩrĩa mũndũ arenda attention, mũndũ nĩ aragia matũhũhũ. Kwĩ matũhũhũ monekete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. I prophesy to you, nĩ ngũkũrathĩra Ngai nĩ agũteithie na akũrute itũhũhũ-inĩ o rĩothe wathĩrĩirio. Itũhũhũ-inĩ o rĩothe wathĩrĩirio rĩa kũrathĩrwo. Andũ mendete kũrathĩrwo gũkĩra ũrĩa mendete irio cia kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na nĩho wonaga roho wa ũrĩa mũũru ũkĩarahũka, ũkamenya kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ cia andũ na kĩrĩa andũ marenda no kũrathĩrwo. Kĩrĩa andũ marenda no kwĩrwo. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩroigana nĩ ndakwĩrire. O rĩngĩ nĩ gũkũririkania ngũkũririkania. Na niĩ ngwĩraga ndiĩ contradictaga ta Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ oigaga ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Rĩrĩa ona gĩa kũrĩa
na gĩa kũnyua. Mũgĩkũyũ aga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua koiga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Iyo nĩ contradiction ĩmwe nditũ mũno ya andũ aya megwĩtwo rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mekũninwo na nĩ ndakwĩrire ũguo nĩ tondũ wa matũhũhũ marĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũragwo mathire tondũ andũ aingĩ matigĩrĩte kiugo kĩa Ngai kĩgongona-inĩ, magĩrĩte kũhonio kwa matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Kũrathĩrwo matũhũhũ na nĩ gũtũninĩte, maũndũ maya nĩ matũninĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ mena maitho ma kuona no matirona. Andũ aingĩ mena matũ ma kũigua no nĩ maraturwo nĩ kũhũthĩra matũ. Tiga gũturwo nĩ kũhũthĩra matũ maku kũigua Ngai. Tiga gũturwo nĩ kũhũthĩra maitho maku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe aitũ mahũthĩre wega wone maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Ũigue maũndũ marĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Daimono nĩ cinamĩrĩirwo mũno kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ciũĩ andũ aingĩ nĩ maninĩtwo kĩroho na makoragwo kĩroho nĩ ũndũ wa kwenda matũhũhũ. Nĩ ũndũ wa kwenda matũhũhũ. Andũ aingĩ matirenda gwĩtuĩrĩria kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na matirenda gwĩtuĩrĩria kĩrĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona tweta na mahoya andũ aingĩ mokaga maigue matũhũhũ. No ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ tũtikoragwo thĩinĩ wa ũtungata wa matũhũhũ. Ndikoragwo thĩinĩ twĩna ndungata ya Ngai wa ũtungata wa matũhũhũ. Tondũ ndikwenda kũninithia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Atĩ na andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya daimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku. Bwana asifiwe sana. Na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana igue kana ĩtware. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩu thikũ ici mahiga nĩ maige kando. Indo cia rũthuku iria ihũrithanagio ikagamba karagaca nĩ njige kando. Bwana asifiwe sana. No thikĩrĩrie wega na ũnyite. Haleluya. Ngai ici cia mĩhianano nĩ njige kando. Andũ marambararia ngumo. Ngai ĩtagwo ngumo. Ngai ĩtagwo igweta. Ngai ĩtagwo kũmenyeka. Na wĩitũhũhũ-inĩ. Saitani akamenya Ngai ya ihiga nĩ gũkũrĩkana. Ngai ya mbaũ nĩ gũkũrĩkana. Akahagĩka ihiga rĩu thĩinĩ wakwa rĩohoi wa mĩhianano. Akahagĩka kĩmũhiano kĩu kĩa rũbaũ thĩinĩ wakwa kĩohoi wa mĩhianano. Ngathiĩ ngĩceraga nakĩo ngahũra andũ na ũtumumu na matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngatuĩka niĩ ndĩrainamĩrĩrwo. No ngai ciothe cia mĩhianano ndĩcikuĩte na mwĩrĩ wakwa. Ici ciagwetwo haha ciĩ thĩinĩ wa mũthuri, ciĩ thĩinĩ wa mũtumia, ciĩ thĩinĩ wa mwanake na mũirĩtu. Igacoka ngamĩkĩra into bracket Ngai ĩtagwo ngumo nĩwe ĩrainamĩrĩrwo. Ngai ĩtagwo igweta nĩwe ĩrambarario. Ngai ĩtagwo kũmenyeka nĩwe ĩrenyihĩrio. Tondũ nĩ tũturĩtwo nĩ kuona. Tondũ nĩ tũturĩtwo nĩ matũ maitũ kũigua.
tondũ tũturĩtwo nginya nĩ gwĩciria, tiga gũturwo nĩ gwĩciria. Bwana asifiwe sana. Kuhoya ndaimono na mĩhianano ya thahabu ihoeirwo kĩgongona-inĩ, Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Kuna maathani ma Ngai 10 moinĩirwo kĩgongona-inĩ, kũinamĩrĩra Ngai ĩno ya igweta na ngumo ĩinamĩrĩirwo kĩgongona-inĩ, na kwenda kũigua matũhũhũ. Niĩ ndirĩ ho kwenda kũigua matũhũhũ. Niĩ ndirĩ ho ũinamĩrĩri-inĩ wa mĩhianano, ndikũinamĩrĩra Ngai nyeni. Ndirĩ ho kũinamĩrĩra Ngai ũĩkaine ya igweta, Ngai ya mwĩtĩo, Ngai ya kwĩraha, ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Na ndũkũngora na ndũkũnyona itindo-inĩ cia Ngai ĩno ĩretwo kũmenyeka, cia Ngai ĩno ĩretwo ngumo, cia Ngai ĩno ĩretwo igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai ũndeithie na ndũkanareke magũrũ makwa kana nyũmba yakwa ĩkinyithie magũrũ kwa Ngai ĩtagwo igweta, kwa Ngai ĩtagwo ngumo, kwa Ngai ĩtagwo kũmenyeka. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ, kana tũrĩ nja ya ũhoro. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mateng'eragĩra matũhũhũ gũkĩra ũrĩa mateng'eragĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ njĩra ĩrĩa njariĩ nĩyo njĩra ya rĩũrĩro. Mwathani arogocwo. Magũrũ makwa Ngai ndakanareke mateng'ere mathiĩ makainamĩrĩre Ngai ĩyo ĩtagwo igweta, mathiĩ makainamĩrĩre Ngai ĩyo yakĩtwo ĩ Ngai ya rũbaũ thĩinĩ wa mũndũ, nĩgetha ehĩtithie ona arĩa amũre kwahoteka, nĩgetha ehĩtithie ona arĩa Ngai endete. He mũndũ ũmwe njĩrire mũthenya wa ũmũthĩ, mbeca ciaku itiũĩ Ngai, mbeca ciaku itiũĩ Ngai, no tige kũgia andũ na mbia ciaku. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgũthaitha na mbia ciaku niĩ, ndingĩgũthaitha nĩ tondũ wa gĩthomo gĩaku. Ke ngũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũigue na matũ matigaturwo nĩ kũigua, ũwone na maitho matigaturwo nĩ kuona, ũmenye kwĩ Ngai. Na andũ aingĩ nĩ mendaga kũinamĩrĩrwo mũno nĩ tondũ wa indo ciao. Na nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa mwetwo kanitha-inĩ harambĩ-inĩ, ndũngĩhota kũruta wĩhithĩte. No nginya wende John gĩthire ciringi 1,000 karũheni, tondũ Ngai ĩyo ya kwambarario na Ngai ĩyo ya igweta ĩ thĩinĩ waku, no kũranĩire nayo. Paulo akĩaria arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Athens, itũũra rĩa Athene, no andũ makĩaga kũmũtaũkwo, agĩikarirwo thĩ nĩ athuri. Ũyũ wa mũhuhu aroiga atĩ, ũyũ wa tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩirie na haha, ũyũ wa kanitha karĩa gagĩthirĩ, gĩthirĩ ndarĩ kanitha gake atagĩkuĩte mũtharaba-inĩ. Ũrĩa ũkuĩte mũtharaba-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai, na ndigũka kanyu. Ndũgecirie atĩ nĩngũka kanyu, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai ĩno ya kwambarario, ĩno ye yambararirie kĩgongona-inĩ, ndĩraria maũndũ ma gũtĩithia Ngai, ĩna rũrĩmĩ o rwa gũconorithia Ngai, makiuga nĩ Ngai maratungata. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ,
ngimwaririe na mugambo munene ngimwira kanitha ni wekirwo gikabo-ini kimwe na ngimwira mwimenyerere ariu na ithe witu kanitha no uguthii na mbere gwikirwo gikabo-ini kimwe watigia matina maya tareke ngwire gikabo kiu gikirwo na kihingo noguo niguo roho wa Ngai andeithitie ugwikirwo gikabo-ini kimwe ni uthamaki wa thi ni ndagutariirie aria nao metuaga ariu na ithe witu makindire uhoro ucio na matindikiririe kanitha gikabo-ini kiu riu watigia matina maya na mugendi wa gatatu ni thina Ngai witu ni atuteithia matuhuhu mekwario nyumba-ini ya Ngai muthenya barigici riri ni ihinda ria mundu gwitwiriria kirira hari Ngai riri ni ihinda ria mundu gwithomera kiugo kia Ngai ariu na ari aithe witu tondu Ngai ici cia mbao citigũicũhio ciũke cigwo ha kĩgongona-inĩ citigũicũhio ciũke cigwo mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo ti Ngai cia fiber iria ithondekagwo itaria airĩtu na itaria atumia na itaria arũme ikaigwo na igetwo Ngai igetwo Mariamu igetwo Jusufu igetwo Jesu icio nĩ Ngai cia fiber Bwana asifiwe sana no cio ti Jesu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha iyo ni Ngai ya gũicũhio Ngai ĩno ya gũicũhio niĩ ndirĩ thĩinĩ wayo ona kĩgongona kĩrĩa Ngai anengerete ndeithie gĩtirĩ thĩinĩ wa Ngai-inĩ icio cia fiber Ngai witu ni mwihokeku Ngai ĩrakuona turori taũni ate kĩinũkio ndainukia Ngai ndainukia rĩrĩ ithe wa Jesu muciĩ tondu kwenda igongona rĩa gũkua na kũriũka ndironire surprise mutumia wakwa na Juthufu ndironire surprise mutumia wakwa na Jesu ndironire surprise mutumia wakwa na Mariamu Ngai ũramethiũrũkia na taũni ũkamĩkua na turori na gĩkoherwo ngari na haha buti tene Ngai wainukia gutiri undu tocio ni Ngai ici cia mĩtĩ Ngai cia mahiga Ngai cia fedha haleluya Bwana asifiwe sana na Ngai cia mĩtĩ iria itangĩhota kwaria kana kuona ni turanyitanĩra ariu na ithe witu tathikiriria uigue kamũra-inĩ ga 21 tathikiriria uigue thĩinĩ wa kũgũrĩrio kenda 21 ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao Ngai tũteithie kwĩrira nĩ tondũ wa ũmaraya witũ Ngai tũhotithie kwĩrira nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano Ngai tũteithie kwĩrira nĩ tondũ wa ũragani Bwana asifiwe sana ihinda nĩ rĩaku wĩmenye tondu kũrĩ ũrĩ thĩinĩ waku na kũrĩ ũrenda tũthiĩ tũkainamĩrĩre Ngai cia kũu ũrĩa maandĩko maregete thĩinĩ wa gũcokerithia maathani nĩ kwa Ngai iria ciarahũragwo tũburi-inĩ nĩ kwa Ngai iria ciarahũragwo kũrĩ maroho ma andũ arĩa makuire tene hinya ũrĩa ũrutagwo tũburi-inĩ kũu nĩkuo andũ maroretio na rĩu twamenyerete tuoĩ mũrogie gĩko tuoĩ mũragani ekĩraga kĩbocori rĩu oragania kĩroho maroka marĩ atheru marangĩrĩtwo wega
maroka maria thaka mehakite nginya maguta manungi wega tondu Jezebel nigetha eriririe kunyitukia Jahu oire githongo akihaka maitho na Jahu ndamakirio ni rangi uria Jezebel ehakite iremu Jahu ndamakirio ni kanyoi karia Jehu ahũthĩrĩte Jezebel ahũthĩrĩte kwenja mbutu rĩu ũmũthĩ ũyũ ti Jezebel wiki ũrũgamĩte ng'ĩng'ang'a-inĩ mena Ahab ona Ahab agemete kũgema no roho ũrĩa akuĩte nĩ wa mbaũ mĩhianano ĩrĩa akuĩte nĩ ya mahiga Ngai witũ arotũteithia mihianano ĩrĩa nayo thĩinĩ wayo nĩ ya mĩtĩ ĩtangĩhota kũigua kana kwaria na nĩyo ithuothe tũratengerera nĩgetha tũthikĩrĩrie matũhũhũ mohoi wa mihianano nĩyo ithuothe tũratengerera nĩgetha tũigue matũhũhũ marĩa Ngai witũ arakarĩtio nĩmo na njĩra ĩyo nĩyo njĩra ya rĩũrĩro no nĩyo ithuothe tũtengerete ona nĩ ta fashion nĩ ũrathiĩ kũrĩa nĩũrathiĩ kũrĩa niĩ ndingĩhinga kanitha njerekerie andũ matũhũhũ-inĩ ndingiuma wega-inĩ wa Ngai nyingĩrie kanitha matũhũhũ-inĩ tondũ andũ aya akwa nĩ methomagĩra kiugo kĩa Ngai na nĩ agima Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha magũrũ maya mwaga kũmatengeria gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwamatengeria gũthiĩ matũhũhũ-inĩ indo cianyu mwaga gũciruta irũgamĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai witũ aheanĩte mwaciruta irũgamagĩrĩre igongona ici cia mbaũ na cia mĩtĩ tondũ nĩcio ciĩ ngumo tondũ nĩcio iraiguĩka tondũ nĩcio ironekana Ngai arondeithia na gũteithie amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ ihinda rĩa kwĩrira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kũragwo nĩ matũhũhũ maya nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo ndũkae kũragwo nĩ matũhũhũ maya tondũ matũhũhũ nĩ megũkũnina matũhũhũ nĩ megũkũraga ndakwĩra mĩhianano ya mbaũ ya icũhio yaigwo kĩgongona-inĩ nĩ tũkũmĩtaũkwo Saitani amĩicũhĩtie ĩgacekeha ĩkaiganĩra meciria-inĩ ma gĩthirĩ meciria-inĩ ma ũrĩa ũngĩ ngoka nayo kĩgongona-inĩ inyuĩ mũrona ũgĩthirĩ no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ ũhoi wa mĩhianano ũtariĩ ta ngai ici ũtariĩ mahiga maya ũtariĩ thahabu ici ũtariĩ fedha ici na Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ tathikĩrĩria haha tũine nawe uga thutha wakwa nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo na nĩngatua matua hamwe nawe na ngagũtuĩra ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha Bwana asifiwe sana haleluya maitho maku nĩ matige kuona ngumo na gĩtĩo gĩa thĩ rekei tũcitige harĩ ũbatithio wa roho wa Ngai rekei tũcitige harĩ ũbatithio wa roho mũtheru no ngumo ĩyo nĩwe ĩtũmĩte andũ aingĩ mahũme na mage gũkoma tondũ he Ngai ĩtagwo ngumo ĩrenda kũinamĩrĩrwo he Ngai ĩtagwo igweta ĩrenda kũinamĩrĩrwo no andũ matirĩ na ũũgĩ wa kuona wara wothe wa mũcukani
njĩra iria ciothe Saitani agerete agietha o ũrĩa kũinainia kanitha wa Kristo, agietha o ũrĩa kũinainia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ahũthĩrĩte mahiga maya na fedha ĩno akamĩharũkia mĩhuko-inĩ ya andũ, nĩo marathiĩ makuĩte. Moko maya nĩ mamũkĩrĩte andũ aingĩ arĩa makuire na makarahũra ngomi na maũndũ marĩa mangĩ. Nikĩo na twathĩrĩrio kũhona andũ matirahona, nikĩo na twathĩrĩria kũrathimwo andũ matirarathimwo, tondũ moko ma mũrĩithi nĩ metukanĩrie. Bwana asifiwe sana. Moko ma mũrĩithi nĩ metukanĩtie. Handũ ha gũthiĩ ngurunga-inĩ kũgĩra hinya wa Ngai na njĩra ya mahoya na gũturia maru na gũthaithana, maretha ũndũ wa narua magathiĩ tũburi-inĩ kwarahũra maroho na gwĩkĩrwo ibete ciĩna marũri ma ndaimono. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie. Nĩ waigua we? Nĩ ũraigua ta ũraigua kana nĩ ũraigua ta ũgũthiĩ toro? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkae kũmakio nĩ maũndũ marĩa ũrona, nĩ maũndũ marĩa ũraigua. Makio nĩ mũgambo ũrĩa Ngai witũ arakwarĩria naguo kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. No ririkane hĩndĩ ĩyo tũkĩhathoma twahathomete na fashion ingĩ, rĩu twahoka na fashion ingĩ. Nĩkĩo ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, ũguo ndũkae kũhĩngĩka. Tũgĩthoma haha nĩ twathomaga haha na tũnyitĩte mũno ũhoro wa namba ya 666. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra andũ nĩ makarega kũrekia manyũmba mao, nĩ makarega kũrekia mĩgũnda yao, makoiga kaba tuorwo ruoro. No niĩ mũgũnda wakwa ndikũreke. Mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu twahoka na fashion ingĩ, fashion ya Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya thĩinĩ wa maithori-inĩ maku ti andũ othe marĩraga nĩmo, nĩ kũrĩ makenaga nĩmo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya andũ arĩa othe magũthekithagia ti othe makenaga ũgĩtheka, nĩ kũrĩ maiguaga ruo ngoro mũno ũgĩtheka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda nĩ ikinyu andũ maigue ũhoro wa Ngai kana maigue ũhoro wa ndamathia. Na njĩra ya rĩũrĩro nĩ njĩra ya ndamathia, na nĩ andũ aingĩ marĩ. Bwana asifiwe sana. He maandĩko ndatũire thomagĩrwo nĩ cũcũ witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na noguo cũcũ anjĩraga. Cũcũ wa baba witũ ngwĩraga atariĩ ta mũnabii, arĩ mũnabii, nĩ ahoyaga mũno. Oi mwana wa mũriũ wakwa, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ũngĩkaigua arĩ na gũkũ ndũkanathiĩ kuo, ndũkanateng'ere. Ũngĩkaigua arĩ nyũmba igũrũ ndũkanateng'ere. Ũngĩkaigua arĩ mũgũnda ndũkanateng'ere. Kĩo kĩu cũcũ ndigwĩciria nĩ gwatukaga atanjĩrĩte. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ gũgokĩra manabii aingĩ a mathaara. Na nabii aya mathaara rĩ, ta nĩ ngwĩrĩrio maandĩko macio harĩa marĩ, mũndirikanie me thĩinĩ wa Mathayo cigana, nĩ tũmathomete maita maingĩ mũno. Ti kũririkana itararirikana, no nĩ nyendaga kuona kana twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ nĩ makarahũka makĩĩtaga Kristo. Rĩu hinya ũrĩa wĩkuo kĩgongona-inĩ nĩ wa gũcindana kũhonania. Amen. Ndahonie rĩ ngamanĩka.
agaikaro nindirahoire ng'ani arahona ndocio gatoma njita crusade Kenya yothe githimutiroe ng'ania ni arare murwaru homa nindiramuhoire arahona no ndona kionje njui kihonetio ona iri ihoyaga street-ini thiaga kora mundu no mutumumu na nikurahoyagirwa tumumu haria makona ndina kimenya ni ate kuragithi na mbere no gakiuga Ngai witu no mwega ona ni ndirakinya refa-ini ya kuhoera andu makahona no iguru ni rigukinyanirie Ngai witu ni mwihokeku kaingi na kaingi makoragwo ari matuhuhu na ndurama Ngai witu ni atuteithie ndoiga kuingi na kuingi na kaingi na kaingi bitake mani thengio Ngai akurathime tereke tuingire hanini thiini wa Mathayo 24:24 na niturare na reference ingi ya Mathayo cigana ni muraririkana ari na rile witu mutikae gukoma ni mugikoma mudiganie haha ingicoka njike ati tuthomaga ithuothe guku take tuthome Mathayo 24:24 heki gutwathomire haha na ndikana mutumwe mwa njuririe kiuria okite kanitha-ini thiini wa Mathayo 24:22 na tiga matuko macio makuhihirio gutire mundu ungikahonoka no riri tondu wa aria amure matuko macio ni magakuhihio tondu wa aria amure ni magakuhihio tondu wa ruo ucio ima mugendi wito wa 22 tuthome mugendi wa 23 nigetha tuingire 24 hindi iyo mundu agikamwira atiri Kristo ari na guku kana amwire ari na kou mutikanetekie andu ni mariganirwo ni mandiko maya maijaga nginya ndege guthie kuria kurariukanio na makahuthira mbeca nyingi muno mugacoka mugakora moima matuhuhu amen na ne wambire woina guge wa Ngai ati hindi iyo mundu agikamwira atiri Kristo ari na guku kana amwire ari na kou mutikanetekie mandiko makoiga ni undu ni gugokira ma Kristo ma maheni ona anabii a maheni na omonania cia manene ona moriru ugai ameni nene na wandike ameni na capital letter na nyingi na moriru niguo mahitithagie ona aria mure ungikorwo guo wahoteka Bwana asifiwe sana ati ni undu ni gugokira ma Kristo ma maheni ona anabii a maheni na omonania cia manene ona moriru niguo mahitithagie ona aria amure ungikorwo uguo wahoteka ona aria maitiriirio maguta na magaikio kiwango-ini kia bishop kia archbishop kia apostle mahitithio angikorwo uguo wahoteka niguo kiugo kia Ngai kiroiga riu kiria saitani aretha ni mutungatiri uria wina ruru runene nigetha agerie kumuhitithia na kumusupport muno nigetha andu maiganira gikabo-ini kimwe no neyo ni prophecy na uiandike mahali kwa maana siku moja utaiona na utashuhudia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haleluya. Ni ndiraigua gucokera ni karaini gaka ga 23 ndiraigua gugacokera ringi na 24 hindi mundu angikamwira atiri Kristo ari na guku kana amwire ari na ku mutikanetekie ni undu tathikiriria haha ni gugokira ma Kristo ma maheni ona anabii a maheni na omonanie cia manene ona moriru niguo mahitithagie ona aria amure ungikorwo uguo wahoteka. Toigai ameni ringi. Bwana asifiwe sana. Uguo ni gukirite ma Kristo maingi. Na riria wonire muru ithe witu Sakayo
akiuga ati we nie kwambata muti iguru ni kuhaica muti iguru one Jesu uria we ni ma Kristo maria igwite ni ma Jesu maria igwite ni igwite nginya uhoro wa ariu askefa ayahudi oruri ni igwite nginya uhoro wa Jesu bari na ni igwite uhoro wa Jesu Justo akiuga ucio niwe Jesu uria we ikenge haica muti iguru nigetha ndimuone mwathani arogocwo andu othe ni matuikite akristiano nginya na aria marathie tufuri ni kurongoria ngai cia bari marathoma maandiko ona aria moinite watho wa ngai Bwana asifiwe sana no mareita akristiano ona aria matararumirira kiugo kia ngai no mareita akristiano timugikerwo ari na guku mutikanetekie no kiugo kiu ni githengetio thiini witu tondu kiria kirugamite mbere itu ti ngai ya mbao ni ngai ya mundu no ni rubao ni ngai ya mundu no ni ihiga ria Sofia ni ngai ya mundu no ni fedha ina fedha thiini wayo mundu agoka etuite mu Kristo no thiini wake akuite mihianano mitheri thiini wake akuite mihianano itahana na itatari netarona netaraigu no we tondu nawe ni wagite roho wa gukurana na Jesu Kristo muru wa ngai akiuga ti maroho mothe muritikagia no ni wega kwamba guthuthuria ni thuthuragia na ngai atangĩnjĩta gwaku ndingĩũka ona ũngĩtinda hau ngai atangĩndũma kũrĩ we ndingĩũka ndakĩgĩra kĩ niĩ atakĩrĩ ndĩhete wĩra niĩ ti niĩ ndĩyandĩkĩte mũnyandĩki nĩ anjũĩ na kũrĩ andũ maneaheaga tigiti akanjĩra ndagũtũma kũndũ kũna ũthiĩ wĩke ũndũ mũna na uge ũndũ mũna ndagũtũma kũndũ kũna ũthiĩ ũigue na wone ũhĩge haleluya ti maroho mothe tũgwĩtĩkia nĩ wega gũthuthuria maroho ngai witũ nĩ mwĩhokeku haya tathikĩrĩria uigue kamũraini ga 25 take tũcokere 24 nĩ ũndũ nĩ gũgokĩra ma Kristo ma maheni ona anabii a maheni nao monanie ciama nene ona morirũ nĩguo mahĩtithagie ona arĩa mũre ũngĩkorwo ũguo wahoteka andũ aingĩ rĩu marateng'erera ciama ti ngai marateng'erera andũ aingĩ marateng'erera kũhonio andũ aingĩ marateng'erera ũtonga andũ aingĩ marateng'erera maũndũ marĩa marĩ ma gũthira o marĩa makananĩtio nĩ maandĩko he hĩndĩ ngai anjarĩirie na mũtungatĩri ũmwe na akĩnjarĩria na ũngĩ na ngĩra Reverend Leche tũgĩthiĩ wĩra rũcinĩ tene nĩ wona mũndũ ng'ania nderwo nĩ ngai ona ngai ndamũĩ atĩ timwĩte nginya nani nyonaga tarĩ gwĩciria nona mũndũ ng'ania ngai anjĩra atĩ nĩwe etĩte na nĩwe athurĩte maũndũ mangĩ tũngĩaria tondũ andũ mendaga gwĩtĩkia maũndũ marĩa marenda gwĩtĩkia mendaga kũigua maũndũ marĩa marenda kũigua na tondũ gũtũmĩtwo kũrĩ andũ nĩ ngai ũkũhoyaga kũguũrĩria ũyũ no gũthuthuria maroho nĩ gwĩtĩkĩrie onawe thuthuria nĩ wega na gũthuthuragia gĩthirĩ gĩkĩ nĩ gĩtũ
giki githire giatura gikira gacura ya kasiri ni gitu igithuthurie roho-ini wa Ngai wakorwo wina connection njega yo thamaki wa Ngai ni ugukiona hau atakuhe uhoro wake githire giki tondu ni twitikiritio ni Jesu witu guthuthuria maroho. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguana ma Kristo tabiciri uhoro wa ma Kristo matiguka magikaga ciama cia kadabura wa kadabura mwajire ciitagwo atia ati iria ati wahenagio thukuru ati mundu ucio cinaga na ndaheaga na ni mwaki wa spirit yekirire tiare cinoguo na ndarahia professor wa Makindira sidwe akabacio moka gwetha ciringi thukuru no kamenya ni maheni na alimu magetekeria alimu ni metekagiria muthe uyu ndiwe ndika ni metekagiria uhoro wa ciama icio cia mundu uraria mwaki rina na mwaki u akita professor ciana igathukuma toko kuu ni kuo motonga waku woheirwo mane warutaga ciringi iyo ndu cia takire Ngai hau atakire Ngai wi hau iyo atakire CRA na ari mothe manetikiria ciana ikoro ikiruta ciringi mubatie kwiria toko nikio ciana ciaku irateseka tonu waikirie mbeca cia ciana ciana na cia ciari ciana mbeca-ini irima-ini ria muro Ngai tuteithie riu matiguka uguo uria mokaga thukuru meguka mari ma Kristo. Haleluya. No tari na roho wa gukurana ndungikurana na maringe ciama nene meke maundu manene mahonia ndu mahonia nake mahonia thuri mahonia nake mahonia iritu ona ciana nyinyi no ni ma Kristo ma maheni tugukurana atia tugikinya kuguriria 17 18 19 ni tugukurana roho uyu unyitanagire na niĩ ni ugukurana na Ngai witu ni eguguteithia Ngai witu ni aritha ndona mukijira ciama icio ni ciathirire ona heto nyamu tungi tu twarianga twegega inyuire ke iturorage heto thinema tweho twathiaga tau heto thinema tweho twathiaga o mweri 5 na tukire ciana nyinyi tutikwita ta imundu iria cia wadahuhu na warigia imundu icio ciao tutikwita uguo uri ciana nyinyi ni twathiaga tuthinema tu na rĩngĩ ka generator gakahora tondu gatire maguta twaitaga fracture films na nĩ harĩ ruderi tu cietagwo anga nĩ mũndũ gwĩtwo Muguti Steven kana tukire nake rĩera-inĩ Ngai akũrathime harĩ kaũndũ andarĩirie ũhoro wacio icio kĩrĩa no nĩ ngũtuĩria Bwana asifiwe sana icio nĩ ciathirire rĩtwa matũ tũkĩte kanitha na andũ mambĩrĩrie kũhonoka nĩguo kwambĩrĩirie gũtwarwo 10 commandment thenema ya Jesu Kristo ya mũndũ gwĩtwo Samson and Delilah nicio ithatũ no cio ndonire na cietagwo watoto kaeni chini Robert Mathenge Oiga na George Kelly. Bwana asifiwe sana. Hii saitani ile ambĩrĩirie tene guthaka na meciria ma andũ
Ngai arotheria meciria maku, Ngai arotheria ngoro yaku, Ngai arotheria kinya rurimi rwaku, na matu maku matigaturwo ni kuigua mugambo wa Ngai, maitho maku matigaturwo ni kuona wega no tugi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu umenye ũroiga we watoto kaeni chini na niwe wale mtoto kaa chini. Na agairetu matiathiaga, ndiũĩ kwanyu nĩ mathiaga airetu. Evare nĩ mwai kwanyu nĩ mwathiaga thenema mũrĩ tũirĩtu tũnini. Na ciama icio ciathiaga o imũndũ icio cia wandahuhu. Aya, tigũkĩũrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makristo ma maheni. Kanitha bado gĩkabũ no kĩarie na no kĩnene, na nĩgĩkũingĩra aciri kana kĩingĩre ahunjia na mahingĩrwo ũndũ matangiuma na ũndũ matangĩhota kwĩruta. Na Ngai tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndanamũhoera ngoiga ndamũtigithũkania na igongona iria ingĩ ciothe ihoyaga mĩhianano. Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, ndamũtigithũkania na magongona marĩa marutĩtwo na marĩa marutĩkĩte na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na andũ arĩa me kiugo-inĩ kĩa Ngai matikũũra, andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai matikũũra, no ũthamaki-inĩ witũ na ciana citũ ithuĩ tũtikũrũmĩrĩra Makristo, tondũ nĩmo mena ngumo, nĩmo mena igweta. Na ndũgathake na Makristo, nĩ kũrĩ roko na nĩ kũrĩ ma international. Hallelujah. Nyimũ Makristo mayo na makwa marĩ international, ona makwa marĩ roko, ona makwa marĩ ruro, ona makwa marĩ kijiji, ndikũmainamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikũmainamĩrĩra. Ti kĩndũ ndĩrabatara. Kũrĩ Makristo maya, ũthamaki ũrĩa ndĩhokete nĩguo mwene thĩ, ũthamaki ũrĩa ndĩhokete nĩguo mwene igũrũ, tiga gwĩtigĩra. Nawe wathwo ũgathĩka. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtirakarũmĩrĩra Makristo maya ma maheni, ona anabii a maheni. Kwanja ndĩrona kĩndũ gwotĩta mũnabii wa maheni, diviners. Na nĩtwarĩtie ũhoro wao, ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 okorwo ndirahĩtia, ũngĩthoma yothe nĩ ũkũigua ũhoro wĩ hau. Harĩ ũhoro mũritũ wĩ hau. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Andũ aya mathiaga kũragũria maroho kũrĩa tũbũri-inĩ. Mũnabii Jeremia nĩ arĩtie ũhoro ũcio na akawaria wega mũno. Ngai nĩ atũteithie. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtikarũmĩrĩre Makristo ma maheni. Hallelujah. Tũtikarũmĩrĩre anabii a maheni. Nĩwona haha hena Makristo ma maheni na anabii a maheni. Tofauti nĩ kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ angĩ megũka makĩĩtaga Jesũ, nĩ kũrĩ angĩ megũka makĩĩtaga atheru a atheru, guka mũtheru, cũcũ mũtheru, dadi mũtheru, matha mũtheru. Makristo ma maheni. No ngatha gweta cũcũ wanyu, cũcũ mũtheru, tata mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ni Makristo ma maheni. Guka mũtheru, unconserved. Tareke tumeta na gĩthũngũ na gĩthweri, tuge tũngĩmeta atĩa? Haya, tutue rĩu nĩ tata wanyu wĩtagwo tata mũtheru, tũngĩmwĩta atĩa? Anti smart
kana anti Musafi tukumeta na Githungu na Githweri na Gikuyu tutukanie ruga nigetha ndore mataraigua. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Paul Mukuna aroiga ni mtakatifu. Enake ucio ngiri na Githungu na Gikuyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tobe twalie Githweri mtakatifu Makristo maheni na anabii amaheni. Ate Mjoba na Sagasi Musafi. Oh, hallelujah. Tulisa musumiga ni saints. Wachelu na waiga Mjoba na Sagasi Musafi. Hule anti. Ni anti Musafi. Hule anti. Yes. Takaitu dhina bere. Ni andu wako Mjoba mtakatifu. Sagasi mtakatifu. Takaitu metana Gikuyu. Dadi mtakatifu. Holy Father Peter Kimani. Ate jude na keigwire I had wakitwa Mother Spilia ogoko Kenya. My cleanest auntie in town. Haya taketumete na Gikuyu. Tondu akagithungu nigithweri kiarituha andu agai ketumete na Gikuyu. Peter Kimani teta fafo na Gikuyu, your dad. Hallelujah. Tuliruta nini? Mudo wako igwe. And come clean. Ninyu mukiwe uria mukwenda metwo. Anti-maliciousness niguo ithira roiga. Ene mwena maundu kamwena maritwa maingi atia mando aya. Tata mutheru, Baba mutheru. Ene ma no etwo Tata mutheru. Kana Baba mutheru. No etwo Baba muthingu. No etwo Bwana asifiwe sana. Gicunji kiho kina gitarithio. Ithu twagweta andu aitu othe twagweta cucu. Eniki mutana gweta cucu. Naguka. No twitwo guka mutheru, cucu mutheru, Baba mutheru. Bwana asifiwe sana. Ngai toro muteithia. Na Ngai toro muhotanira. Caroline Binyariga Kikamba ni cucu na umau mutheu. Giki kibere. Kikamba ni cucu na umau mutheu. Umau ni guka. Umau wa mbere wanaitanga umau the same na Kikamba. Umau. Na umutheu, umau mutheu. Baba mutheu. Ithainyi wendo wa Ngai. Ngai witu aromurathima. Wako igwe. Wako garuruke. Tondu thino iyo irenduma. Na maheni maria maigi. Meke gogona-ini. Amen. Makristo meke gogona-ini. Anafia maheni meke gogona-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu atuteithie. Tareke tuigwira-ini ya 25. Atiriri ni ndamwira o mbere 26.
Nĩ ũndũ ũcio mũngĩkerwo atĩrĩrĩ arĩ werũ-inĩ mũtikanathiĩ, ugai amen ya capital letter. Mũngĩkerwo atĩrĩ arĩ werũ-inĩ mũtikanathiĩ, ona kana mũngĩkerwo atĩrĩ arĩ nyũmba thĩinĩ mũtikanetĩkie. Kwanja nyũmba thĩinĩ mwĩrwo mũtikanetĩkie. Mũngĩkerwo arĩ tawa-inĩ, nĩ kwĩ hĩndĩ nyina wa Jesũ onekaga tawa-inĩ wa ngirathi. No andũ amwe toni Theophilus tũtirĩ twamuona, na Theophilus nĩ tũtirĩ twamuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũ kana kanitha ũrĩa wanakorwo we nĩ ũrĩ wona Maria tawa-inĩ. Mũngĩkerwo arĩ nyũmba thĩinĩ tawa-inĩ rĩ, mũtikanetĩkie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko niĩ manjĩra ndikanetĩkie, na nĩkĩo itetĩkagia, tondũ nĩ ndĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai. Kwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga Maria nĩ aroneka ndirica-inĩ, Jesũ nĩ aroneka ndirica-inĩ. Jesũ ndangĩgerera ndirica-inĩ atĩ acũthagĩrĩrie. Aingĩraga biũ, Jesũ ũrĩa tũĩ na itwĩtĩkĩtie, aingĩraga nginya arutwo mahingĩte mĩrango, na akaria kamera gĩai na thayũ. Bwana asifiwe sana. Ithe Jesũ witũ tu akũgera ndirica-inĩ atĩ kũrũgamĩra ndirica-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndageraga yeo ndirica-inĩ, ona ndirica ciĩhinge na mĩrango ĩmĩhinge no okaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ haha nĩho hanjĩkĩraga hinya atĩ kana ona mũngĩkerwo arĩ nyũmba thĩinĩ mũtikanetĩkie. Tĩ kũng'eng'ana hau atĩ mũthiĩ muone Jesũ. Tawa-inĩ wa ngirathi wahuragwo na mũtu wa hũiti, tĩ nĩgetha ũthere biũ. Maria oka arenda kuona tawa mũtheru. Ndinitie na tuonie ũhoro, ona tondũ ihũraga tũkanitha tũrĩa. Nĩ hamenyekaga harĩa hatarĩ ũhoro nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau kĩama kĩa Areopago gĩikaraga thĩ gĩgacirithĩria Paũlũ, nĩho ũhoro ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithie mũno. Mweri andũ manarora makona ti itherũ atĩ anga mweri rĩ, Maria nĩ anyitĩte Jesũ. Niĩ ndiũĩ ũrĩa gũikaraga. Ĩka yathire kũ? Ndiĩrĩgĩte kũrora mweri tiganĩ. Na nĩ kũrora mweri ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtiathomire ũhoro wa njata, arĩa mambararagia njata, arĩa mambararagia riũa na mweri. Na nĩcio ciũkĩte igekĩrwo nginya ngathĩti-inĩ, nginya mũndũ akaroka rũcinĩ kũrora njata yake. Atĩ niĩ manjata yakwa cia yago child wanjĩrĩte yarĩ na ya Peter Kimani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njata icio nocio to Saitani athiaga advancete, agatiga gũtinda akĩrekorore igũrũ, agagwĩkĩrĩra ũhoro ngathĩti-inĩ, magathĩti-inĩ. Na ndiũĩ kana nĩ kwarĩ njata cia kambuni, nĩ kũngĩakoragwo na njata ya kambuni. Te kambuni ĩno rĩ, njata yayo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Sagittarius. Andũ aya tũtirĩ ũhoro mũingĩ. Na arĩa mathomaga ndũrũhĩ, maũndũ macio mothe nĩ tũthomete. Ndirĩ ũndũ ngũkũhitha. Marĩa matigarĩte nĩmo maingĩ, ũguo nyitanagĩra na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ maya mothe ũkũmaigua thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, ũkĩrutwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ makĩnyitanĩra na Bishop Rachel Wangari. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩndona mwarĩ aingĩ na mũtinanjĩra njata cianyu ciarĩ irĩkũ, nĩ wega mũnjĩre. Ngaririkanaga ũkũndirikania hanini tu, tondũ mweri wa Oktomba harĩ arĩa maciarĩtwo mweri wa Oktomba,
haria maciaritwo mweri wa 10 wa Oktoba, Novemba, noguo mweri wa 11, na andu nimetikagia maundu macio muno, no maandiko ni maregete gwitikia maundu macio. Na guku Kenya nakuo no kwenda kurire kuri maundu fani nginya na igongona-ini ni kuri kundu kurutagwo 200 ugathi kurorerwo ritwa riaku kana riandike ibuku-ini ria muoyo, otherwise ugaikara uwi kana ritwa riaku ni riandike. Maruta maya meri wega no tugi wa Ngai witu uikare hamwe na inyui, na thayo wa Ngai uikare hamwe na inyui. Kiugo kia Ngai kiromutongoria muthenya na utuku. Kiugo kia Ngai kirotutongoria riria kuri thina na riria kuri gikeno. Twitithukanitie na makristo aya na anabii aya maheni, ni twitithukanitie nao. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Twathomire Jeremia 10. Nicio ici ni twathomire, nimo ni weka wega. Hallelujah. Ngai amurathime. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani, na murata waku ndumuhithaga undu, ni tondu wi murata wakwa na turi arata Ngai, na ni twendetwo ni Ngai. Andu mendekana matiende, ithi turi arata Ngai, na Ngai ni endete arata ake, na atwaranaga nao muthenya no. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, marĩithie Ngai witũ, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria njĩra-inĩ cianyu ciothe, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Thayũ wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuothe tuge amen. Tuonane rũciũ kĩroko na rũciũ hwaĩ-inĩ, no Thursday. Ngai ateithia na tha na kũingĩrwo tondũ nĩwe thikagĩrĩria, na matũ makwa matituragwo nĩ kũigua mũgambo. Nĩ ngaingĩra, no kũngĩhotekeka ingĩenda hurũke nĩ ũndũ wa mahoya marĩa twĩna mũthenya wa Friday mweri 1 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Arata othe a Ngai nĩ tũgatongana kũu. Arĩa tũgakorwo online, Ngai amũrathime. Arĩa tũgakorwo live kũrĩa Njatha-inĩ, Ngai amũrathime. Na tũgakorwo tũkĩnyitanĩrania hamwe ndatungata iria ingĩ cia Ngai cia makanitha matiganĩte ma Theophilus na makanitha marĩa makoragwo marĩ arata aitũ. Nĩ tũrĩ arata aitũ me haha Ndumberi, kũrĩa kwa mũtungatĩri wĩho, mũrata witũ mũno mũno mũno, twendete mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marĩtwa rĩngĩ ndũĩ nĩ moraga andũ a Ngai, na no tũkanyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel kana Bishop Rachel Wangari, na maũndũ macio mothe nĩ magakorwo me mega nĩ tondũ wa Ngai. God bless you. Bye bye. Tuonane asubuhi. Bishop John Githiri. Theophilus TV manyitanĩire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel cingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩ-inĩ ĩno yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ. Nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe inya iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo. Na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, niwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaia mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo. Ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambara na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ. Wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku, nogoci nĩ waku, twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte, twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua ma gũgũcokerera Ngai. Aya matikoragana rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima.
Thank you.